ndona athuri acio matikona arata acio ingi aca akoragwo no monire na mũrata ũmwe na matinyuaga brandi ĩmwe anyuage yakorwo nĩgetha ndakagũrĩrwo na mũtikamũhoe kũririkana ndeme ngano aringaringa agacoka ũkonokĩra akathiũrũrũka ũguo akaine wika agacoka agaikara thĩ na ndakuhagĩrĩria mũndũ nĩ Ngai wandutire hau mũtego-inĩ ũcio acoka ririkana nĩ arĩhĩte mĩaka 2 akona o tamu 900 plus ndarĩhire 1.8 na icio nĩ thukuru tu nĩ thukuru wika ĩkũrera school fees peke yake 1.8 yes akeyandĩkĩra tondũ ũrĩa ũkwendete nawe ndũmwendete nake ũcio wendete ndakwendete endete ũcio ũngĩ very sad affair ona ndũngĩmĩta rotational aca ti rotational ndĩrarĩka ĩyo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo entangled ĩyo ĩhana wembu ĩrĩa ya kĩrĩa ya mbũmbũĩ ihana spider web. Yes. You cannot even explain it. It's so much nita uthiũrĩkĩtie gwĩka atĩa kũnyitana ũrĩa ũthogothanaga nĩ ta mathogothanio by the way na nĩkĩo ũraigua mwanake wakĩũria rĩu nyamũ rĩrĩa wendo rĩkagwo atĩa nĩ ithabu nĩ kũhorera gatutura na gweterera mũkũmbi wanogio nĩyo rĩ ũkahorera ũkaikaragĩra harĩa we no ũgũre mĩratina yaku mũtikanonane atikana nginya handũ ũkumĩra mũcemani imagine ma ta mũthuri ũcio waikaga ararerire ihu nakĩinainia erage athuri arĩa angĩ harĩa kaha west nĩ ndĩrarerire na ndĩrainainia tiriakwa enderioi ahenagio nĩ mwana enderioi